Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na wakamũira ngwĩrĩte ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. He mũndũ wanjĩra, "I am a prison officer na ni kweli jela ni ya maskini." Ciugo cia nĩ ciugo nditũ mũno ciraimĩria. Wakwa ohirwo, wakwa nĩ wa mĩaka 22 na ohirwo maica o ũguo tũhũ. Ũgakora kũrĩ andũ me njera na nĩ ndaigua ũhoro ũcio niĩ wahutia na njĩra nene mũno. Angĩkorwo no ũthiĩ njera nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ wĩkĩte, ona mũmbunge ũrĩa ndĩnake gũkũ nĩ ngũmũria kana kwĩ watho mangĩrehe kana maũndũ mangĩkwo. Twambe twanjie kũrora nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa penal code itũ, twanjie kũrora ũhoro wa andũ mũtaratara wa justice system kana judicial system itũ, gũcaria kĩhoto na gũkinyĩra kĩhoto, tondũ mũndũ ehia nĩ ohwo, no gũtigakorwo he mũndũ gũthiĩ njera nĩ tondũ ndarĩ mbeca kana nĩ tondũ nĩ kũigĩrĩrwo igĩrĩrwo kĩgenyo na jaji akamuoha. It's very very sad. Reke nyambe ngwĩre twĩna mũndũ gwĩtwo Wachira wa Karani. Wachira wa Karani nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Laikipia West. Laikipia West nĩ ĩmwe ya icigo ithatũ cia mbunge iria ithondekete county ya Laikipia. Nĩkuo kwĩ matũra ta Kĩamaina na nderirwo ti gĩcagi nĩ gĩatuĩkire estate. Nĩ ndĩramenya nginya kũndũ gwĩtagwo Karandi, nginya kũndũ gwĩtagwo Tandare, ona Ng'araci no ngũkũmenya, andũ a kũndũ gwĩtagwo kũndũ ta Kĩnamba, andũ a kũndũ gwĩtagwo Jebi Thirũ, kũndũ gũgwĩtwo nginya kũrĩa mwena wa Thũbiri guothe. Karibuni sana, twĩna mũmbunge wanyu. Ũkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Wachira wa Karani, good morning. Nĩ ndageithĩka mũno. Mũndũ wa Gĩthĩnji. Na nĩ ndageithia athikĩrĩria na eroreri othe a TV itũ ya Inoro ko handũ marĩ, kana nĩ Kenya kana ona nĩ nja, na makĩria mũno arĩa maumĩte kũrĩa gwitũ Laikipia West. Na nĩ njiguaga Laikipia bado nĩ ĩrĩ andũ mataimĩte, mataciarĩirwo kuo, natives, nĩ maimĩtio kũndũ gũtiganĩte, nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ a Nyĩrĩ. Laikipia kwarĩ bũrũri wa settlement. Originally kwarĩ kwa nĩ ũkabi warĩithagia kũu, na kũrĩa athũngũ magĩcokire magĩũka nao magĩkĩoya macamba, magĩkĩandĩka andũ, ũkabi ũgĩtiga gũka kũrĩithia. No rĩu nĩ gwacokire gũgĩũka andũ aingĩ mũno. Andũ aya mokire kuo magĩgĩciarana na kĩ na kĩ, na gũgĩũka andũ aingĩ mũno ta ithuĩ, magĩũka na makĩgũra kuo, tũgĩikara twĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ tũkoragwo twĩ kabira nyingĩ. Ũngĩũka gwitũ Agĩthĩnji nĩ ũgũkora face ya Kenya, ũthiũ wa Kenya nĩ kuo rĩ ũgũkora ũyũ nĩ Mũmathai haha, ũyũ nĩ Mũkalenjin, ũyũ nĩ Mũpokoti, ũyũ nĩ Mũthamburu, nĩ Mũgĩkũyũ haha, Mũmĩrũ, othe othe mekuo, o Mũjaruo kĩ, kabira ciothe cia Kenya ciĩkũ na tũikaranagia na thayũ. Kĩrĩa gĩtũkanjaga mũno nĩ kũigua mũndũ ũraria ũhoro ũngĩrehe ngahĩha, tondũ tũikaranagia na thayũ. Gũkũ nĩ kũndũ njeraga mũno, nĩ njeragio nĩ mũndũ mũrata wakwa gwĩtwo Wambũgũ. Wambũgũ nĩ wa mwena wa kũrĩa kwa gavana na mũndũ gwĩtwo Charles Wang'ondu. Ĩtaga Mũheshi. Ĩtagwo Mũheshi. Ĩtaga Na mũndũ gwĩtwo Charles Wang'ondu, koguo nĩ anjeretie Laikipia West, ndĩramĩona wega. Kwanyu nĩ Laikipia West ha? Gwakwa nĩ Kĩnamba. Oh, wĩ wa Kĩnamba? Ĩĩ, ndĩ wa Kĩnamba. Ah, ĩ nĩ ndĩ gũtingĩriga. Ngacoka ngahikania mũhotetũ. Ĩĩ, koguo niĩ maũndũ makwa mothe me Laikipia Haya. West. Rĩu reke twambe tũke maũndũ maigana, he kaũndũ tũkwaragĩrĩria hana Kamau, na no nyende kwamba kũigua woni waku. Atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno tuona njera arũme nĩ 92% na aingĩ nĩ tondũ wa kwaga kanyamũ. No nyende kũigua just your concern nĩ ũndũ wa mũndũ ũratũrera, nĩ kwĩ mũndũ ũratũrera nginya e njera, kana ũratũrera mũndũ wake kana mũndũ mwatarainie kana metainwo e njera nĩ ũndũ wa rĩngĩ kĩndũ atekire. Nĩ reke tuge andũ aya matarĩ kanyamu wa Gĩthĩnji nĩ monagio thĩna mũno. Tondũ rĩngĩ nĩ kaũndũ kanini ta rĩu ĩ tũmaũndũ, na ndaigua mũkĩaria rĩa ngwetereire hau kũingĩra, ndaigua mũkĩaria mwĩna Kamau. Ndaigua ndeto ĩrĩa mũkwaragia na ndamĩenda mũno. Kũrĩ andũ arĩa matarĩ na hinya, matarĩ na kanyamu, na nĩ mahinyagĩrĩrio mũno na kũrangĩrĩrio thĩ, tondũ rĩngĩ wekire kaũndũ kanini mũno, kaũndũ kanini mũno kangĩikarĩrwo nĩ athuri a cibũ hau, na kaũndũ kau kajanjwo na mũrĩkie maũndũ macio. Nĩ ũkona andũ acio meikio. Rĩu wathiĩ waikio kũu thĩinĩ, ũgũtũra kũu na mathĩna maingĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩ rumande, ona kaba mũndũ muohe, tondũ nĩ umaga agatwarwo mĩgũnda-inĩ agathiĩ kũrĩma, nĩ akoragwo akĩmenyererwo ena uniform na kĩ. Mũndũ wĩ rumande mũikagio kũndũ kũmwe mũrĩ andũ aingĩ mũno, matiroraga mũigana atĩa, na nĩ andũ mathiagĩra mathĩna. Andũ acio marekaga nĩ nda na maũndũ mangĩ maingĩ mũno mena thoni. Do you think nĩ twagĩrĩire gwĩciria ũhoro wa kũ-reconsider watho witũ mũrĩ ta ambunge, kana nĩ kaũndũ hihi gakũhutia rĩngĩ ona ka provoke rĩngĩ kaũndũ kagĩrĩire gũkorwo gagĩkwo na gakorwo nĩ gacerere gagũcenjia nginya penal code na nginya ũrĩa mũndũ acikaga justice kana ũrĩa mũndũ akinyagĩrwo nĩ kĩhoto gĩake wĩ mwĩhia na wĩ mwĩhĩrio? Ona tũtikũbatara gũthiĩ kũu, tondũ ona katiba itũ nĩ ĩtĩkĩtie ũhoro wa alternative justice. Handũ ha gũtinda tũgĩthiĩra magoti-inĩ, we nĩ ũyũ ũmũthĩ ũguo njogu, mũndũ wa Gĩthĩnji, o ũmũthĩ ũyũ ũngĩgathiĩra process ya igoti Kana nĩ kaũndũ kanini ta rĩu ũngĩenda kũria andũ arĩa maciragĩra ũhoro wa mĩgũnda, rĩngĩ nĩ mwatigĩirwo mũgũnda nĩ your late father, na nĩ mwĩciragia ũhoro wa kũgayana, na gũtirĩ nginya ngucanio, na ũhoro ũcio nĩ ũgũtĩki mĩaka 3 4 ũkarigwo nĩ kĩ maũndũ macio mothe. No rĩu nĩ ndĩreciria nĩ tũrathiĩ tũgĩcotaga maũndũ macio out, tondũ ta rĩu ũmũthĩ ndarora ngathĩti ũmũthĩ ndona kwa advertise-ĩtwo jaji ya Court of Appeal ndiũĩ na kana 15, High Court ya ngawembe kĩndũ ta 20, aya angĩ a environment 10. Koguo mathi makĩongagĩrĩra ũguo, kesi icio nĩ igũthiĩ igĩthiraga. Ĩĩ, rĩu reke tũingĩre ũhoro wa ũteti. Kwĩna nĩ mwakiucĩtwo mũno ira, ndĩarĩ na mũndũ wa mwena wa DCP na oka haha, one of the things arekire nĩ araraisire very serious questions. Araugire atĩa? Ciĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ, ambunge arĩa marasupport President William Ruto rĩ, kũratuĩkire nĩ mũrahũthĩrwo nĩ president kũmagagia na kũmanyũrũrithia na kũmageria ta kũmanyararithia kũrĩ mũingĩ. Tũgũkĩmanyararithia nĩkĩ? Tũgũkĩmanyararithia nĩkĩ? Mũmbunge rĩrĩa athurirwo, ta rĩu niĩ ndathurirwo ndĩ wa UDA na ndathurirwo nĩ andũ a Laikipia West, ndikuona ũrĩa ingĩthiĩ kũingĩrĩra mũjumbe ũngĩ mũthure kũndũ kũngĩ, tuge nĩ Kandara kwa mfano, na nĩho example ndaheana, kana ona kũndũ kũngĩ ta Mathĩra, ingĩgĩthiĩ kũmũingĩrĩra nakĩ mũjumbe? Mũndũ athuragwo independent na ũgathura ũthiĩ ũgatetere andũ aku. Koguo gũtirĩ handũ ithuĩ tũraingĩrania, nĩ principle ciaku. Ta rĩu gwitũ mũndũ wa Gĩthĩnji rĩ, niĩ rĩ, andũ akwa a Laikipia West mathurire rĩ, he maũndũ marĩa maheire thiĩ ngamekĩre. Ta rĩu tondũ nĩ ũikarĩte studio ĩno, nĩ mũĩ nĩ mũripotete mũno ũhoro wa insecurity kũrĩa gwitũ, wagi wa ũgitĩri, andũ kũragwo, andũ kũhũrwo marithathi, indo kũnyamario, kũiywo indo ciao. Rĩu maũndũ marĩa andũ manjĩrire thiĩ ngarore nĩ maũndũ ta macio. Rĩu koguo gũtirĩ handũ tũngĩũka tũingĩrane na mũjumbe ũngĩ tũkĩrana maũndũ mangĩ. Mũjumbe akorwo nake nĩ athurirwo, he ũrĩa erirwo nĩ andũ ake, nake athiĩ acugure. Ithuĩ tũcugurikaga, niĩ ta niĩ hakwa ngwenda kwaria ũhoro wakwa, niĩ cugurikaga na maũndũ marĩa ma andũ arĩa mathurire, tondũ nĩ njũĩ mũthenya ũrĩa ngatua gũtuĩrwo cira nĩ andũ acio, makanduĩra kũringana nĩ twakwĩrire barabara ĩno nĩ tũgiaga, ũtwĩkĩire atĩa? Nĩ twakwĩrire njangiri nĩ ciũkaga ikaiya indo citũ, ũkinyĩte makinya marĩkũ? Ciana citũ mathomo, maũndũ-inĩ ta macio, macio nĩmo ciũria iria ikorwo. Koguo gũtirĩ handũ ithuĩ tũtirĩ handũ tũrainganĩra, no principle. Na rĩu ndĩ njũrie, ta rĩu kũrĩa gwitũ, mũndũ wa Gĩthĩnji, tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwaria mũno wa gwitũ, tondũ nĩkuo thurĩtwo. Ta rĩu ndarĩ mũjumbe 2013 2017, na ndĩ mũjumbe 2013 2017, niĩ maita marĩa mangĩ mwanjĩtire studio nao twokaga o kwarĩrĩria ũndũ nĩ andũ aigana moragĩtwo kũrĩa kĩhinda kĩrĩa itarakĩte studio. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ wa Gĩthĩnji, twĩna mĩaka rĩu twĩ mwaka wa kana kuma twathurwo, no ngwĩre tiga mũndũ ũmwe oragirwo twaingĩra o ũguo tũtanekĩra mikakati. Twekĩra mikakati, twarehe NPR na maũndũ marĩa mangĩ, twĩ jeshi na ikosi cia kũrangĩra andũ aitũ, gũtirĩ tũtirĩ twathiĩ mathiko atĩ twathiĩ gũthika mũndũ ũragĩtwo nĩ insecurity. Koguo ithuĩ twĩna gĩkeno he thirikari nĩ tũmenyereire na maũndũ marĩa tũmĩrĩte, onakorwo ndĩgũkorwo ĩhingĩtie mothe, at least gĩkĩro kĩa makĩria ya 50 nĩ ĩgũkorwo ĩhingĩtie. He mũndũ raiga atĩrĩrĩ, thirikari kũmũgitĩra rĩ, nĩ wĩra wayo, no nĩ wĩra wa akenya kũmoria ciũria na kũmĩũria ciũria iria ĩrona gũtirathiĩ wega. Ta rĩu ĩraiga atĩrĩ, ta rĩu he mũndũ anjĩra ngũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ambunge arĩa mũrasupport William Ruto rĩ, mũtiramwĩra kũrĩa arahĩtia, mũtira atĩ mũrĩ a yes sir, nĩguo ndĩrerwo ndĩmwĩre, nĩguo ndĩrerwo ngũrie. Ũguo nĩguo tũcambagio, ũguo nĩguo tũcambagio. Nĩũĩ na njuge mwena ũrĩa mena nĩ maheirwo kĩheo kĩu gĩa gũcambania, na niĩ ndigĩciria mũndũ wa Gĩthĩnji no tũthiĩ anywhere na gũcambania. Wega nĩ kwaria ma, wega nĩ kwaria ma. President witũ tũikaraga thĩ nake tukamũtarĩria. Niĩ taniĩ ndikwenda kwarĩria mũndũ ũngĩ, no ngwenda kwaria yakwa. Niĩ taniĩ no make mũno mũndũ akiuga atĩ tũrĩ andũ a yesa yesa rĩ, inguga yesa rĩrĩa ũhoro wakwa wa andũ akwa a Laikipia West ũrathondekwo, ũcio nĩ nguga yesa. No maũndũ marĩa mangĩkorwo kũrĩ ũndũ ũrahĩtana thĩinĩ wa Laikipia, ta rĩu ingĩenda mũthikĩrĩria ũcio kana mwĩroreri ũcio anjĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ twarĩkanĩire ũguo ũrĩa president atatũhingĩirie. Akorwo nĩ ũhoro wa insecurity, niĩ nĩ njũĩ nĩ mũira wakwa, akorwo e mũtũri wa kũu, ndagakorwo nĩ mũndũ ũrutaga wĩra nja yaku ataramenya ũrĩa gũthiaga na mbere. Nĩ ũyũ ũhoro ũcio nĩ tũũrorete na njĩra nene mũno, tũkarehe NPR, tũkarehe ikosi cia ũgitĩri kũndũ guothe. Akorwo nĩ ũhoro wa nĩ twagiagwo mũno nĩ njogu na nyamũ cia gĩthaka, rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrekĩra rũgiri. Rwa Raria Forest nĩ kũrĩka rũrarĩka, rũgiri rwa Marumanet Forest nĩ kũrĩka rũrarĩka. Tũrĩ nĩ hĩndĩ tũranegotiate na ruo rũrĩa rwa mwena wa Mũtara Sarama. Acio nĩo ndĩraiguĩra tha tondũ makoretwo magĩkĩnyamario nĩ njogu icio. Naguo nĩ tũraria na minister wa wildlife, mheshimiwa Rebecca Meano, na PS yake wĩtagwo Sylvia Museia na umĩte gwitũ, nĩgetha naguo tũgĩe funding cia gwĩkĩra rũgiri rũu tweheranĩre. Ithuĩ tũtirĩ handũ a yesa yesa, nĩ maũndũ makwa ma andũ akwa makĩagĩra, no ti ma makuga yesa. Ndirona gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma kuga yesa kũngĩndeithia nakĩ. Niĩ ndathurirwo ngarore macirahi ma andũ akwa. Haya, rĩu Akenya rĩ, Akenya arĩa mataramu understand marona tarĩ sycophancy mwena wa gwĩ president rĩ, ũngĩmera atĩa? Tondũ mekuona kwanja maraiga atĩrĩrĩ, inyuĩ ona mwageri kũrehe maendeleo rĩ, matirenda kũigua nginya ũrĩa mũramera. What did you tell them? To mekuona ndĩrona nginya makĩnyandĩkĩra Mũgĩkũyũ harĩa augire YouTube. atĩrĩ, mũndũ wa gĩthĩnji Ĩ. mũmeni ũngĩ amwĩtaga kĩongo kĩa njaũ. Rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ agũthũire, ona ũngĩka ona ũngĩmũthĩnjĩra, ekuga nĩ kũmũroga ũrendaga kũmũroga. Ĩ, tondũ nĩ agũthũire. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ arĩa mena rũthũrwo he president, kũrĩ andũ arĩa mena rũthũrwo, kũrĩ andũ arĩa mararũmania nake. No ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ maendeleo ũngĩka gwaku ũtarĩ na thirikari. Wakorwo we mwene na nginya ta rĩu korwo andũ nĩ mathikagĩrĩria, mangĩrathikĩrĩrie president wa gatano wa Wa kana wa bũrũri. Ĩ, na nĩ ngũkaga hau, ĩ, no Ĩ, nĩ nĩ araugire wega, arauga wega, araugire wega. Kũrĩ andũ erĩ mathiaga thoko, ũmwe akuĩte kabũri athiĩ kwendia, na ũrĩa ũngĩ nake akuĩte kanũgũ gagwĩka Mĩnyonyo. Mĩnyonyo ĩyo. Ĩni, na Ĩtagwo na mazinga mĩnyonyo. ombo, ĩni. Ĩyo no mathiĩ kũrĩa thoko rĩ, andũ othe mambaga gũthiũrũrũkĩria ũyũ na kanũgũ, ithuĩ ũrĩa gagĩkire mĩnyonyo ĩyo wagweta. No ndagĩka ya mũico hwainĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩgũra kanũgũ ainũke nako, Arĩgũra to mbũri. mĩnyonyo ĩyo tiyo ĩgũkĩte kũgĩra thoko. Rĩu koguo mũndũ ũra interpret ũhoro ũcio, ndikwenda kũma interpretĩra haha, nĩngwenda mũndũ e interpretĩre, no nĩ aramenyire nĩ atĩ arauga, tondũ ndũngĩrũgamaga ũkarũgama wa gĩthĩnji, o harĩa warũgama igũrũ ũgakorwo we nĩ kũruma andũ arĩa angĩ ũramaruma. Ta rĩu niĩ ndĩna ma MCAs akwa atandatũ, ngoragwo na wondi ithathatũ. MCA acio methĩ yakwa, no na methĩ yakwa nĩ andũ mathurirwo na gĩtĩo nĩ andũ a Laikipia West, o wondi o wondi. Ndingĩhota ndĩmagĩre gĩtĩo nĩ marume. Akorwo kũrĩ ũndũ tũra discuss, twagĩrĩirwo gũikara thĩ tũ discuss twĩ hamwe, no ti kũmaruma. Ũhoro wa irumi nĩ twahĩtũka. Haya, he kĩrĩa kĩrerirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, quality ya atongoria arĩa mathurĩtwo a Mount Kenya ĩthĩ ĩkĩringithanio na hi kũrĩa na kũrĩa kabira iria ingĩ. No nyende kũigua hi woni waku na no nyende kũigua mĩario ũramĩtaũkĩrwo atĩa. Niĩ nĩ tha ndĩraiguire nĩ ndona mũthuri ũcio nĩ arabatara mahoya. Ũũ rĩu Kagacagua? Ĩĩ, nĩ arabatara mahoya. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, andũ magĩkinya gũthurana rĩ, mũndũ wa gĩthĩnji rĩ, ona matiroraga nĩ gĩthomo kĩrĩkũ. Ndĩraiguire auga atĩ akwenda athurĩrwo mawakiri 40 thĩinĩ wa Mount Kenya. Mawakiri 40 rĩ, thĩinĩ wa Mount Kenya tũkoragwo tũrĩ ajumbe 69. 69 nĩ kũmini he andũ ajumbe 69 athurĩrwo 40 me mawakiri. Ndiũĩ nĩ gĩkĩ kĩega ũguo kĩa mawakiri gĩatuĩka, na ndirauga nĩ oru, no mũndũ we wakiri nĩ mũndũ o tondũ o ta ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu niĩ constituency yakwa rĩ, mũjumbe ũrĩa ũrarĩ mbere yakwa ararĩ wakiri, no gwakinya gĩthurano andũ a kũu nĩ mamweheririe. Koguo mena itũmi, tondũ andũ matiroraga gĩthomo gĩaku. Matiroraga twarĩ rĩrĩa tene mũno, mũndũ wa gĩthĩnji, tũrĩ anini, kana ndiũĩ kana we no warĩ mũciare hĩndĩ ya Moi. Moi nĩ ndamũkorerera, Moi. ona Wamũkorerera? No ti mũno. Hĩndĩ yake rĩ, kwarĩ andũ anominĩtaga matarĩ nginya makinyĩte cukuru, metagwo akario rĩti Kariũki Cotara, rĩti Mbaragetunyi, rĩti Mũrũ Mũtisia, makoragwo kuo manominĩtĩtwo na matiakorwo maingĩrĩte kĩrathi. No kũũgĩ mũndũ aciarirwo naguo nĩ Ngai wake, atũmagĩra ũgĩ ũguo andũ ake magateithĩka. No ngwĩre ũngĩthiĩ kũrĩa Ikamba, maũndũ marĩa Mũrũ Mũtisia atigire meka mena mũndũ warĩ mũnene wa njeci wetagwo ndiũĩ kana Mũringe, maũndũ marĩa matigire meka nginya angĩ athomu macini kanzu me kũu ũguo makoretwo kuo mĩaka ta 40 matingĩka kinya nuthu. Tondũ ti gĩthomo kĩmataga na tiki nĩ mũndũ athurani magĩgĩthura mũndũ nĩ mambaga kũrora character yake na makarora maũndũ marĩa kana mamwĩra na wamahingĩrie. Koguo mũndũ ũcio ũrageria kuga nĩ Ahoe gĩtĩ kĩrĩa arahoya. Akorwo akarũgama gĩtĩ gĩa president na nĩ ndĩkĩũĩ nĩ mũhagũre, ndangĩkĩrũgama gĩtĩ gĩa president. Gĩtĩ kĩrĩa ndirona gĩtĩ kĩrĩa angĩrũma, na korwo nĩ arũgama igoti rĩngiuga nĩ ekũrũgama, na nĩ wega ona angĩheo nafasi, angĩthiĩ arũgame gĩtĩ kĩ. Tũtirĩ tuona mũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩ tũramaka hanini, tondũ ta rĩu rĩrĩa twarĩ na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki, president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ, arĩ mũtongoria wa Mount Kenya wa kĩrĩma na Kenya ĩ yothe, no ndaumire mũthenya ũmwe ugĩte ngwenda gũthurĩrwo councillor ũyũ, ngwenda gũthurĩrwo MP ũyũ, tondũ athurani ti mũndũ mathuragĩra mũndũ, mathuraga mũndũ wa kũmateithia o enyewe. Rĩu koguo nĩ ugaga nĩ thurĩrwo andũ aya nĩ kũmini ũrenda. Ta rĩu nĩ nyonaga nĩ andimaga mũno ũrĩa warĩ mũnene wa mũng'ethanĩro ũrĩa wĩrĩga gũtũtiga, Mheshimiwa Raila Odinga, nĩ amwandimaga mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na batalioni, na hĩndĩ ciothe kwarĩkia gĩthurano akanegotiate na thirikari ĩrĩa ũkuo, agakorwo arĩ o thirikari-inĩ no atarĩ na responsibility. Nĩ nyonaga nĩ andimayaga ũndũ ũcio mũno, no ũndũ ũcio ndũngĩtũteithia, tondũ we ũrenda andũ makũrũmĩrĩre nĩgetha we ũtindĩke maũndũ marĩa me Fair enough, fair enough. To to mzee kijana, thengi mũno nĩ wandirikania, no no nĩ ngũkaga hau. Ona President Uhuru Kenyatta nĩ araririe ũhoro wa andũ nĩ mararumana mũno. No nyende kũigua nĩ araririe ũhoro wa Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno President Uhuru Kenyatta, na niĩ nĩ ndĩmũtĩĩte mũno, nĩ nyonaga siasa ciake ci njega mũno na cia kũrũmĩrĩrwo, na nĩ nyendaga gũcirũmĩrĩra, tondũ President Uhuru araugire ũhoro wa andũ kũrumana, na ara pinpoint mu secretary general wake wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Kĩoni, amwĩra ndekwenda ũkaigua mũndũ akĩruma ũrĩa ũngĩ. In fact, aramwĩra ona ndekwenda ũkaigua mũndũ ũraruma mũgathe Rigathi wa Gachagua nake amange andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩ kuonania onake President Uhuru nĩ onete mĩtugo ĩno nĩ mĩtugo ĩtagĩrĩire gũkorwo andũ magĩikanĩria ciugo na makĩrumana, tondũ no tũhote gũcira nawe mũndũ wa gĩthĩnji tũtakũrumana, na ũhote kwangiria maũndũ marĩa mangĩteithia andũ aitũ. Nĩ thoni, nĩ tũragĩa thoni mũno, na nĩ ngũhoya andũ aitũ mũno, andũ aitũ aya maumĩte kĩrĩma, tũmenyerere mũno mũno mũno, tũtikeiye gũgakinya gũtwarwo mũgũikara mwena wa mũng'ethanĩro. Hi, now I have a very opinionated question. No, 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 kĩũria kĩrĩa opinionated. This might not be factual, but is opinionated. Yes. Nĩ mũroraga ũrĩa andũ maramwĩra kũrĩa marenda gũtwarwo, kana inyuĩ nĩ mugaga atĩrĩrĩ, kethi kũrĩa ona ngorwo gũkũ ndĩrathiĩ nĩ kwega rĩ, nĩ ũroraga andũ aku me mwena ũrĩkũ, hĩndĩ ũgagĩkorwo wathiĩ wĩ ona wĩ right, no andũ aku tikuo marenda gũthiĩ? Ũrĩa kũrĩ ũhoro wa ma ũrĩa wĩkuo mũndũ wa gĩthĩnji rĩ, ihinda rĩrĩ ti cia kũrora nĩ kũ tũrathiĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa maendeleo, tondũ magĩtũthura 2022 rĩ, me kũrĩa matũtũmire tũrĩ tuikare kũu ũguo nginya 2027 ĩkinye. Tũgĩthiĩ gũkuhĩrĩria harĩa ndagĩka cia mũico, mĩeri ya mũico ĩtatũ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo magatwĩra rĩu tũrenda mũthiĩ mwena ũyũ, na kũrĩa andũ aitũ magatwĩra nĩ Musa ũthiaga kĩrĩma-inĩ, ti kĩrĩma gĩthiaga kwĩ Musa. Kũrĩa magatwĩra tũthiĩ nĩkuo tũgathiĩ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano kĩa 2022 rĩ, mwathire kũrĩa andũ mendaga. Nĩguo. Rĩu thaa ici kũrĩa mũrĩ nĩkuo andũ marenda, nĩguo ndĩrerwo ngũrie nĩ na nĩ ndĩrauga tũtirĩ tũrakinya hau, nĩguo arauga tũrũge ndaraca tũtarĩ tũrakinyĩrĩra. Rĩu twĩna mĩeri 22 mĩtigaru tũthiĩ gĩthurano. Tũngiuga rĩu nĩ twambĩrĩria kwaria ũhoro wa siasa ũmũthĩ rĩ, nĩ kũmini mĩeri ĩno 22 ĩrĩa twathurirwo nĩ andũ nĩ kũrĩra ĩkũrĩra thĩ. Niĩ ndĩrauga twambe tũrute wĩra mĩeri ta kĩndũ ta 18 ũguo, mĩeri ĩrĩa ĩngĩ ĩtatũ ĩna ya mũico rĩ, nĩ tũgathikĩrĩria kũrĩa andũ magatwĩra, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo tũgakorwo tũkĩaria siasa. No for the time being, twambe tũmarutĩre wĩra ũrĩa nĩ tũke rĩu maũndũ marĩa me bũrũri bado mangĩ. Ta rĩu rĩ, ndona arimũ rĩ, arimũ marahotire kũ negotiate a very good package ya SHA. Very good package. Ngwĩciria nĩ twamĩthoma na Kamau na ndamĩ understand. Nĩkĩ kĩtangĩtũma package ta ĩyo ĩheo mũkenya wa kawaida? Njĩtĩkĩria itanamba gwĩka, nyambe ngũmithie mĩario ĩraririo nĩ senator wa kũrĩa Nandi. Oh, ĩ Cherargei. Cherargei rĩ, mũthenya ndiũĩ kana nĩ ira kana nĩ iyo. Nĩ iyo mũthenya wa Sunday. Nĩ aririe mĩario ĩtarĩ ya mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ Cherargei augire hena andũ arĩa aitũ erĩ maranyitĩtwo, a Kenya maranyitĩtwo kũrĩa Uganda nĩ thirikari ya Museveni. Na andũ acio nĩ maratecirwo me kũu ũguo, ngĩciria kũringana na ũrĩa ndĩraiguire makĩaria. Na nĩ ũkũririkana ona ũyũ activist ũrĩa wĩtagwo Mwangi rĩrĩa athiĩte Tanzania na anyitĩtwo nĩ thirikari ya Tanzania na agĩtecwo. Na ngwĩciria nĩ atecirwo mũno tondũ Wandigũ ataragia na ambire kũhorera na ngwĩciria nĩ amakire. Rĩu Cherargei araugire atĩ Atĩ Suluhu Hassan mena Museveni mahihinye andũ acio aitũ, andũ arĩa matũthurĩte, atĩ mamahihinye na harĩa megũtigia rĩ, moke gũkũ nĩ ithuĩ tũmarĩkĩrie. Ndirona mĩario ĩtarĩ mĩario mĩega, nayo ndĩreciria nĩyo mĩario ĩrĩa nginya President Uhuru wa Kenyatta arakũmithagia. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria mĩario ta ĩyo. Mũkenya handũ harĩa hothe arĩ, kwanja nja ya mũhaka witũ, twagĩrĩirwo gũkorwo ithuĩ tũkĩmwarĩrĩria ũrĩa agĩrĩirwo gũka gũkũ gwitũ, ata age gũkorwo e kũrĩa agĩtecerwo kuo, kaba mathĩna marĩa ekuonera onere gũkũ mũciĩ. No nake Mũgĩkũyũ nĩ augire atĩ ũngĩkora ngũkũ ingatĩtwo nĩ kĩihũ, wambe ũingate kĩihũ, no arĩkia kĩihũ gĩathiĩ, ũcoke nayo ngũkũ ũmĩikarie thĩ, ũmĩkanie gũthiaga gĩthaka, tondũ kũu nĩ gwa cihũ. Nao andũ aitũ nĩ mamenye freedom ĩrĩa twĩ nayo Kenya, mũndũ wa gĩthĩnji, nĩ freedom nene mũno. Katiba itũ nĩ twĩtĩkĩire maũndũ maingĩ, tũna Bill of Rights chapter nene biũ ĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa ĩtĩkĩrie gũkũ gwitũ. No maũndũ macio matirĩ kuo Tanzania, maũndũ macio matirĩ kuo Uganda. Andũ a Uganda na Tanzania nĩ andũ me mĩaka ta 40 kana 30 na kĩndũ kuma harĩa ithuĩ twarĩ mĩaka ĩyo. Koguo mĩario nĩ ngũmĩkũmithia hau hangĩ wanjũria. Ndakũria atĩrĩrĩ, ta rĩu SHA rĩ, SHA nĩ ĩkoretwo ĩkĩnegenwo mũno nĩ Akenya, no tuona arimũ marahotire kũ negotiate a very good package. Package ĩyo ndĩngĩhota gũtuĩka ya mũkenya wothe nĩgetha mũkenya wothe agunĩke, tondũ mũndũ kũringana na ũrĩa arimũ marekĩrwo rĩ, ũguo nĩguo mũkenya wothe angĩenda kuona SHA ĩkĩruta wĩra? Noguo nĩguo kwagĩrĩire. Nayo mũthũngũ akiuga rumu ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Maya nĩ maũndũ marĩa magakinya, no magakinya mĩaka ĩgũka, ti ũmũthĩ. To ta rĩu Mũrimũ ũtegĩeterera, mũhecimiwa, mũrimũ ndũngĩeterera. Reke ngũtarĩrie. Reke ngũtarĩrie. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, rĩrĩa tũrarĩ na NHIF rĩ, andũ arĩa makoretwo me registered Kenya ng'ima rĩ, mararĩ andũ 7 mirioni. Rĩrĩa tũracenjirie SHA, ũmũthĩ ũyũ twĩna andũ ngiri 28 mirioni. Andũ acio 28 mirioni, andũ aingĩ arĩa mekuo nĩ andũ arĩa matarĩ andĩke. Arĩa andĩke nĩ magĩtinagio mũcara-inĩ, payslip-inĩ yao. No aya angĩ matarĩ andĩke rĩ, amwe ao matirĩ ũhoti nginya wa kũrĩha. Mekaga ũguo rĩrĩa mũndũ agĩaga thĩna nĩrĩa athiaga kũrĩha SHA, na koguo SHA nĩ constrained. Ĩngiuga nĩ gwĩka atĩ package ĩyo teo rĩu ya arutani, ndũ ya arutani nĩ maratinio kuma payslip-inĩ. Ona mũndũ tani ndinagio payslip ona tawe. Ithuĩ nĩ tũkũhota kũheo kĩrĩa icio cia igũrũ, no mangĩheana icio kũrĩ andũ othe, wendi nĩ ũcio. No rĩu tũngĩthiĩ tũkĩ encourage-aga andũ aingĩ mamĩjoini arĩa mara contribute, tondũ harĩ andũ 28 mirioni nĩ 5 million nĩcio ira contribute. Koguo mbeca cia andũ 5 million nĩcio irathondeka andũ 28 mirioni, na koguo nĩ gũ take time ĩgĩgakinya nĩgetha tũrekwenda tũthiĩ tũkĩ encourage-aga andũ aingĩ mũno maingĩre SHA, makorwo makĩmĩrĩhĩra, nĩgetha at least ta rĩu ĩngĩkorwo ĩna andũ 50% mararĩha rĩ, 50% nĩ kũho ĩno ĩngĩ ĩtararĩha nĩ kũhota gũthondekeka na the same package. No for the time being ti possible. SHA no kũgwa ĩngĩgwa. Haya, hena barabara ĩrakwo ya kwaramio ya kuma Rironi gũthiĩ Maũthimiti. No nyende kũigua woni waku, tondũ kũratuĩkire kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kũrĩhio, na kwĩ andũ maroria atĩrĩrĩ, Akenya arĩa makĩirwo barabara na gũkũ gwa Mount Kenya rĩ, matiarĩhirio, na arĩa marakĩrwo na gũkũ nĩ mekũrĩhio. No nyende kũigua just your honest opinion ĩgiĩ kwaramia wa barabara ĩyo. Nĩ tũkwenda tũmenye maũndũ mathiaga magĩcenjagia. Mũndũ ũcio ũraria ũguo rĩ, reke tuge nĩ mũndũ ũtarona handũ kũnene. Ta rĩu niĩ njikaraga Mombasa Road. Mombasa Road, president wa kana Uhuru wa Kenyatta rĩ, nĩ atwakĩire expressway. Ona nĩyo ndokĩra ngĩũka gũkũ, ndatĩki ndagĩka 15 kuma harĩa njikaraga. Handũ ndatĩkaga mathaa 3 gũka, nĩ ndarĩha ciringi 400. No ciringi icio 400 rĩ, petrol ĩrĩa nda save na ũrĩa ndakinya na ihenya gũkũ studio, ingĩoka gũkũ ndĩmũcerere na ningĩ ahũthĩra petrol nyingĩ mũno, tondũ ingĩikara kũguo jamu-inĩ mathaa 3 na mĩnoga ĩyo na psychological torture. No ũmũthĩ ũyũ ndarĩha mbeca icio ciringi 400, ndakinya gũkũ in a good time. Mũndũ ũrĩa ũkũrumia nĩ ũrĩa ekuga atĩa? Mũndũ ũrĩa akũrumia ekuga atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũtarĩ na ciringi 400 rĩu arĩ o jamu-inĩ. Rĩu jamu nĩ yanyihire, tondũ naniĩ ngari yakwa no ngĩ ũrĩa ũrĩhire 400 rĩ, tũngiuma kũu jamu-inĩ. No ithuĩ nĩ tweherire, twathiĩ kũrĩa raini-inĩ rĩngĩ na twahota gũkĩ nĩ wega gũ face fact. Mũndũ agĩthĩnja, ũngĩririkana barabara ĩno ĩrerwo rĩ, December 2024, ngari haha mũtitũ wa Kĩnarĩ ciahinganĩire, ciaikarire ho thukũ 2. Nĩguo. Igĩgoka kũrutwo andũ mahinganĩire kũu kũhinganĩra magĩthiĩ thigũkũ amwe matiathire. Maũndũ macio nĩmo tũrenda gũthiĩ tũkĩeheragia. Thirikari ĩno ĩkĩre nduo karĩnji barabara, ĩkĩre nduo karĩnji, na kumagia hau rĩ, tondũ hena mũbango atĩ nĩ gũkarĩhagwo rĩ, gwĩkĩrwo toro station. Nĩwe werwo nĩ ũrĩ wenda gũthiĩ reo rĩ, ũgathiĩ ũkĩrĩhaga. Wakorwo ndũkwenda gũthiĩ reo rĩ, ndiũ ũrĩa marenda kũmĩbanga, no ingĩciria nĩ magĩrĩirwo gũtiga ĩno ngũrũ nĩgetha nake mũndũ ũrĩa ũtakĩrĩ na mbeca icio tondũ no arenda gũthiĩ rĩ, nake agĩthiĩ reo ngũrũ. Ĩĩ, magĩrĩirwo kũmĩthondeka ĩ structure teno teno ya kĩrĩa ya expressway. Na rĩrĩa barabara ĩno ya Thika Road ĩyo mũndũ ũcio arauga yathondekirwo rĩ, nĩyo ya barabara ya mbere ya gũthondekwo nĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki, president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maũndũ macio ma marĩhi. Rĩu maũndũ ma marĩhi macokire gũka thutha. Now the question is, nĩ tũraregwo mbia harĩa ndĩronire mũmbunge ũrĩa ndĩrarĩ nake wa mwena wa thirika wa mwena wa mũng'ethanĩro aranjirie atĩrĩrĩ, etagwo Kagucia, tũrarĩ nake ira. Koguo rĩu ndehaga inyuothe nĩgetha mũndũ othe aheo kanya ga O, noguo kwĩyaria. Nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo kwagĩrĩire, tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa ndĩ ta mũndũ wa media. Njagĩrĩire gũkũmũrehe na ngarehe mwena ũrĩa ũngĩ. Ũhoro wa- Aranjirie atĩrĩrĩ, na na ndĩrona handũ hanga nĩ tũrakungio wara Yes. atĩ nĩ tũraregwo mbia betũrũ-inĩ, nĩ iraimire ciringi. Nĩ ngwenda kũigua kana nĩ kĩndũ factual, he mbeca tũrongererwo cia gwaka barabara harĩa fuel levy fund, na then tũgacoka tũkarĩha ciringi 8 per kilometer ũkĩhũthĩra barabara ĩyo, na tũbeca tũngĩ tũhithahithĩtwo na kũu, na haha hangĩ atĩ he mbeca citũ ci bilioni 25 cikũhũthĩka cia NSSF. How factual is it? Niĩ ndiũĩ. Reke njuge ndikwenda kwa Maũndũ maya tiarĩtio mbunge-inĩ. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũrehete maũndũ. Aca, ndimĩonete na na niĩ nditĩraga mbunge na ndimonete. Njoke ngwĩre wa Gĩthĩnji. Kenya nĩ tũrĩ gathĩna. Andũ a Kenya nĩ tũrĩ gathĩna. Ũndũ wothe woka mũgeni, ũndũ tũtoĩ rĩ, handũ ha kwamba kũũ stand nĩgetha tũmenye kana wĩna mawega ũratũrehere rĩ, twambaga kũũhũra. Ndĩrenda gũgũcokia thutha hanini, ngũririkanie hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki atuĩka president rĩ, atwĩrire ngari ici ici twĩtaga Nissan, gakari gaka kanini gakuaga athii, hĩndĩ ĩyo gakuaga andũ nginya 30. Nĩ ũririkana nĩo kamwe kagwaga gakoraga andũ ta 30? Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ndũraririkana? President Mĩcũkĩ aheo wĩra wa transport, augire ngari ĩno ĩrĩkuaga andũ 14 na ĩrĩthiaga speed ya 80 na andũ nĩ marĩohaga mĩcibi. Thĩna ũrĩa warĩ gũkũ ndwahanaga, nĩ ũkũririkana andũ makiuga gũtingĩhoteka atĩ ngari ndĩngiuma Mbucia ithiĩte speed ya 80, nĩ gũcamũka, andũ cũcũ mũkũrũ ndangĩoha mũcibi. Ũmũthĩ ũyũ githĩ maũndũ macio ma implemento githĩ matiahonokirie mĩoyo mĩingĩ mũno? Andũ githĩ matithiaga mena gĩtĩo? Ũkona we tene waikagio harĩa ũguo na yua mathainirwo nake akaigĩrwo magũrũ-inĩ maku, mũgathiĩ mwĩna thoni na mũtwarĩtwo speed iria You're right. mũtangĩenda. Maũndũ macio githĩ matiathirire? Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta nake aroka, nake ararehe nyamũ ta icio cia expressway, andũ maramba maramĩhũra tũtingĩrĩha barabara. Ũmũthĩ ũyũ nĩ njamu tũragĩa expressway, andũ marĩhĩte. Koguo rĩu President William Ruto nake aroka, maũndũ marĩa rĩu ararehe akorwo nĩ maya ma SHA, andũ makamba makama oppose. Maũndũ marĩa mangĩ mothe ararehe, revolution kũndũ guothe, sector ciothe makahũra. Ũmũthĩ ũyũ wa Gĩthĩnji andũ nĩ mararega maũndũ maya, no maũndũ maya mekĩka mĩaka ĩngĩ gũka 10, gũtirĩ president ũgakũmio ta President Ruto, tondũ maũndũ arĩa areka, niĩ nĩ thiĩte Singapore na ngathiĩ Malaysia na nĩ ndĩyoneire bũrũri ũcenjagia atĩa na maũndũ maya ma housing. Ũngĩririkana Uhuru wa Kenyatta oka kwĩ hĩndĩ twahũrirwo Westgate, tukĩhũrwo Dusit 2, tukĩhũrwo Garissa University, ciana citũ ikĩũragwo na kĩ na kĩ. President Uhuru akiuga no nginya agũtũmĩra kĩbua ekire nyamũ ciĩtagwo security rules. Ndarĩ mbunge that time 2015, akĩrehe mbiru ĩyo. Mbiru ĩyo andũ a upinzani marehete thĩna kũrĩa mbunge, maitagĩrĩria nginya ũrĩa warĩ speaker Justin Muturi maĩ. Tũkĩhĩtũkia mbiru icio na twahĩtũkia. Kuma hĩndĩ ĩyo carjacking ĩrĩa yekagwo gũkũ Nairobi, rĩrĩa twekĩrire cameras all over mabarabara, carjacking iria ciarĩ kuo, ndiũĩ rĩrĩa wĩrĩgĩte kũigua ngari njie. Ĩĩ, maũndũ macio magĩthira. Koguo maũndũ mamwe ma bũrũri mũndũ nĩ arĩ batara ta rĩu waheo responsibility ũmeke na hinya, na mũico wa ũhoro andũ magacoka kuona nĩ maũndũ ma kũmateithia. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Wachira Karani, twĩ naye gũkũ thĩinĩ wa studio, na tũkwamba gũikĩrĩra hanini nena kĩũria ndona gĩkĩũrio kĩa now going forward nĩ akenya arĩa maramwĩra hihi mũthame mwena ũrĩa mũrĩ rĩ, mũngĩmera atĩa? Tondũ kwĩ maramwĩra, kwĩ akenya maramwĩra atĩrĩrĩ, kũu mũrĩ tikuo tũrenda. Na ndio ũrĩa nĩngwenda kũigua from your position mũgwĩka atĩa. Reke twambe tũikire tũgĩcokereria thĩinĩ wa studio twĩna Wachira Karani, nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Laikipia West. Ciũria iria ũrandũmĩra nĩcio ndĩrathiĩ na mbere gũkũrĩria, tondũ niĩ ngũria ũti kĩũria gĩakwa ngũria nĩ iria ũkũndũmĩra. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, na no ũthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, hau kĩũria kĩothe ũkũria nĩ ngũkũrĩria, tondũ ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ndĩracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Good morning. Nä nyamburo ciana kwä itarä. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega ndirĩmũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Rĩu mũthuri wakwa nĩarũgamĩte mbere yanyu na nĩharĩirie kũmũthakĩra kĩndũ. Wona ndatara 3 2 1. Mundu no orwo nĩ mwĩhoko angĩkorwo nĩ aratanya maũndũ marĩ igũrũ mũno na kumbe ũhoti wake ndũngĩmũhotithia na kũu. Matũ maya ma nja mangĩneneha mũno kũrĩ matũ ma thĩiniĩ, mũndũ nĩ ateaga mwĩhoko. Reke maũndũ marĩa magũkora thĩiniĩ wa mũtũrĩre matigatuĩke reason ya kũ give up na reason ya gũtuĩka hopeless. Haya, nĩ wega mũno thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Laikipia West etagwo Wachira wa Karani, na tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũhana na ũrĩa bũrũri ũikaire, na nĩ ndĩrenda nginya kũigua mawĩigui maku na emotions ciaku we wĩ ta Mũkenya, tondũ ũrĩa ũraigua ũraiga ũguo nĩguo ũranjĩra, na nĩ ngenaga mũno tondũ niĩ mũtihenagia, you tell me the truth. Na reke ngwĩre mheshimiwa, andũ nĩ maranjĩra tondũ ndĩrerwo ngwĩre atĩrĩrĩ, Wachira Karani nĩ aracira wega, lakini mwĩre athikĩrĩrie ground. Nĩ mũthikagĩrĩria ground, nĩ mũthiaga mũgathikĩrĩria ground ĩrauga. Acio rĩu maranjĩra atĩrĩrĩ, maranjĩra njĩke siasa. Tondũ gũthikĩrĩria ground kũrĩa marauga rĩ, niĩ gũthikĩrĩria ground gwakwa nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũrathĩnagio nĩ mĩkora, tũrendwo twehererie mĩkora ĩyo. Ĩyo kũu nĩkuo gũthikĩ, niĩ nĩguo interpretaga kĩrĩa gũthikĩrĩria ground. Barabara itũ ya kũna nĩ tũthĩnagia tũkiumĩria indo citũ tũthondekere, kũu nĩkuo gũthikĩrĩria ground. Na ningĩ cirega ĩyo ĩngĩ ya marenda ya kĩhoro wa siasa, niĩ ndiĩtĩkĩra kũingĩra ho for the time being, gweterera nginya ihinda rĩa siasa rĩkinye, tondũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ndũngĩthiĩ kanitha mũthenya wa Wednesday, tũthiaga Sunday tondũ nĩyo mũthenya wa Thabatũ. Reke tweterere ona siasa ihinda rĩayo. Haya, he kĩũria ndĩrerũngũrie. Mawatho marĩa mũhĩtũkĩtie kũrĩa mbunge rĩ, Akenya maramona tarĩ ma kũmaumania harĩa matigĩtio nĩ ũrĩa uchumi na maica. Tarĩu watho wa kũngania mbia cia nyũmba na watho wa kũngania nderwo housing kendore. Ask him of passing draconian bills that are killing wananchi, then useme unaleta maendeleo. Unaletea nani kama watu watakufa juu ya hard economy because of the government? Huyu ni mũndũ mzee kijana. Nanyita matha mamwe maraiga atĩrĩrĩ, nĩma nĩ mwagĩtwĩtia mbia cia nyũmba na nĩma nĩ nyũmba nĩ njega nĩ irakwo, nĩ mwatũrenga mbia cia NHIF, rĩu nĩ SHA nĩ SHIF rĩu, macoka mwatuongerera magoti maingĩ mũno, na mũndũ angĩanjĩria gabiacara ũkona nginya mũrutĩre wa biacara nĩ mũritũ. Ũgakĩrigwo atĩrĩ, nĩ mega nĩ megũtũteithia na maendeleo, no maendeleo magakora mũndũ mũkuũ. Nĩguo ndĩrerũngũria. Tarĩu mbeca cia housing rĩ, harĩ icio itinagia andũ arĩa andĩke. Mũndũ ũtarĩ mwandĩke ndatinagio mbeca cia housing. Ĩyo gĩgatibati discrimination. Ĩ watho ĩ gatiba. Ndiũĩ ũrĩa definition ya biũ ya kuga discrimination, tondũ ndũngĩgĩthiĩ gũtinia mũndũ ũtakĩrĩ na mbeca. Usually ta rĩu mũndũ wendagia thoko ya Nyahururu rĩ, ndiũĩ harĩa ũngĩmũrutia nĩgetha ũmũtinie igoti rĩu na angĩkorwo arĩ fair. Fair enough. No rĩrĩ, nĩ tũgĩrĩirwo kũmenya atĩrĩ, niĩ ndandĩkwo rĩ, ta rĩu ndĩ mwandĩke, nĩ heagwo mũcara. Rĩrĩa ndandĩkwo, kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Laikipia West matarĩ andĩke. Koguo ingĩtinio mbeca ciakwa cia nyũmba ciakĩre mũndũ ũmwe we ũtwaraga bonda harĩa gatundia agateithĩka na nyũmba ĩyo, ndiagĩrĩirwo kũigua ngĩturwo niĩ nĩ gũteithĩrĩria mũndũ ũcio. Koguo ũma nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩtinia andũ othe, na niĩ ndĩreciria levy ĩno nĩ ĩgũkinya handũ rĩrĩa mbeca ikũigana cia gũkorwo igĩaka manyũmba, mambĩrĩria kwendio, mbeca iria ikũgeneratwo kuma ho rĩ, matige gũtinagia mbeca icio na mambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa andũ arĩa matinirio megũteithĩka. Ta rĩu he mũndũ ũranjũririe na nĩ mwarimũ, ndĩramũthikĩrĩirie mũno na ndĩrona kĩũria kĩu ũranjũririe kĩrarĩ kĩega. Anjĩra, niĩ ndĩna nyũmba yakwa na niĩ ndinagio mbeca ici na ndĩ hakuhĩ kũritaya, ndigarĩtie mĩaka 5 ritae, gũkorwo ndinĩtio mĩaka 8. Mĩaka 8 ĩyo ngũkorwo ndinĩtio rĩ, ndinona nyũmba tondũ ndikahota kũrĩha nda ritaya. Ga package gakwa ka retirement benefit nĩ kanini, niĩ ngateithĩkĩra kũ? Koguo kamĩtĩ itũ ya housing ya mbunge nĩ yagĩrĩirwo gũikara thĩ na ministry ya housing, department ya housing, nĩgetha mamenye andũ acio nao rĩ magateithĩka atĩa, nĩgetha mbeca ciao iria marutire rĩ itigakorwo i cia tũhũ. No tũtikahũre mũbango wothe wa housing nĩ ũndũ wa kaũndũ ta Let me ask you a question, eh? Yes. Kĩũria kĩũria, we ũrona bũrũri ũhana atĩa in your own words? Ta rĩu ũngĩũrio bũrũri, warora bũrũri ũrĩa ũraũrora harĩa ũikaire rĩ, bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri ũyũ ingĩũrora rĩ, niĩ hakwa rĩ, ingĩũiganania na mũndũ mũrwaru ihũha. Rĩrĩa ũrwarĩte ihũha, ihũha rĩ ruo mũno mũno, na ndũngĩthiĩ thibitarĩ. Mũndũ ũrĩa ũgũgũtema ihũha rĩ, nĩ ũmũmenaga mũno nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ũraigua rũkĩru. No mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio arĩ gũtema ihũha rĩu rĩ, riume kĩrĩa kĩu gĩkoragwo thĩinĩ rĩ, agũtume na agwĩkĩre ndawa rĩ, rĩrĩa ũkahona ihũha rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũtũgagĩria mũno nĩ mũndũ ũrĩa wagũtemire ihũha. Koguo hau ndĩrona bũrũri witũ hana ũguo. Nĩkĩo president witũ aroneka e mũru, tondũ nĩ ihũha ritũ aratema. Na twambe tũrore atĩrĩ, nyũmba ici arakithia rĩ, president gũtirĩ nyũmba arĩikara, nĩ ithuĩ tũrĩikara kana nĩ andũ aitũ marĩikara. Thoko ici araka rĩ, tiwe ũrĩũka kũrutĩra biacara ho, nĩ andũ aitũ. Tũrore maendeleo macio handũ ha kũrora, na tũtige kũrora ũmũthĩ, tũrore rũciũ narũo rũgaikara. Haya, Lucy Mwangi aranjĩra atĩrĩrĩ, etagwo Mwangi wa Wangarĩ wa Mwangi, kwao nĩ Gatero. Gatero nĩ kũndũ kũmenya mwega mũno. Ona Nĩ harĩa- nĩkuo ndĩ. Nĩ harĩa ũgĩthiĩ kĩrĩa harĩa gũthiĩ Karandi. Haya, rĩu mũndũ wa Gatero rĩ, kũrĩa kũu nĩ Marumane, nĩguo nĩ wadi ya Marumane. Gatero ĩ thĩinĩ wa Igwa Mĩtĩ. Nĩ gwa mĩtĩ. Ĩkoragwo ĩ Igwa Haya. Mĩtĩ. Nĩ twerĩirwo barabara ya kuma kũndũ gwĩtagwo All Japhet, gũkũ nĩ Jebi, Very good. ĩgerere Kundarira, Very good. ĩthiĩ nginya Mũtanga o last year. Very good. Koguo ma nĩ matũra ngũmenya wega biũ, no ona ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yanjia. Ĩrĩ oho kana nĩ Very yaherio? good. Ũgetagwo Lucy? Etagwo Wangarĩ wa Mwangi kuma Gatero. Wangarĩ, nĩ ngwenda kũmũcokeria kĩũria kĩu. Twamerĩire kuma beginning ya mwaka ũyũ, no niĩ nĩ ndamerĩire ona tũgĩka campaign, na nĩ twa-advertisire barabara ĩyo mweri 28, yarĩ ngathĩti, angĩceki ngathĩti ya Star ya mweri 28 January, nĩyo ya advertisirwo nĩ kera meke. Nĩ ũĩ nĩ thiaga mĩeri 3, ĩrarĩkire mweri wa mũgwanja mweri 3, nĩrĩo contract ĩraheanirwo. Ndĩna copy ya contract ĩyo. Koguo mũndũ arĩa atenda nĩ aheagwo mĩeri 2, nĩ kũheanagwo mĩeri 2 nĩgetha andũ arĩa marambĩndĩte na matinarĩa rĩ maheo nafasi ya gũthiĩ, kana kũ mũndũ ũkwenda gũthiĩ igoti-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wathire mĩeri ĩyo yathira mweri wa kanana. Koguo rĩu nĩ yaheanwo, nĩ kwĩharĩria contract areharĩa. Angĩthiĩ barabara ĩyo, mwĩre athiĩ barabara ĩyo, nĩ ekona he gũtũmari megũkora. Right now nĩ design tũreka. And design Sorry, nĩ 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 gwĩkĩra mũhaka barabara ĩkinyĩte ha. Ige no andũ a kũu nĩ amwe nĩ maĩ thĩinĩ wa barabara, tondũ barabara yathimĩtwo ĩ nene, yatigĩtwo ĩ nene. No andũ ene mĩgũnda rĩ, nĩ maĩ barabara. Rĩu wĩra ũrĩa ũreka nĩ surveying ĩreko right now. Ona angĩthiĩ barabara ĩyo nĩekuona tũrima twĩkuo. Already nĩ tuoete tĩri wa samples, contractor nĩ oete tĩri wa samples, nĩ analysis ũreka nĩgetha ũmenyeke nĩ maramu ĩrĩkũ ĩkũhũthĩka. Na ithuĩ nĩ design ĩreko nĩgetha twĩke survey. Twarikia gwika survey ri andu macokio haria mangiriire to tutingikira bara rami njira itangihituka na ngari igiri. Koguo is in the process na ni kambuni etagwo Robute Construction Company na ni muigana wa milioni 906. Koguo bara ni irakwo ni ya kilomita cigana? Ni ya kilomita 15. Yumite Njebi ĩgathiĩ ro ũguo uga Kundarira wa Ngarĩ, ĩgathiĩ Kaiti, ĩgathiĩ handũ hetagwo Cũng'ũti, ĩgaikũrũkĩra Kangumo, ĩkaumĩra Mũtanga. Na mbere ya mweri ũyũ ũthire contract ĩgũkorwo site na nĩ ndamwaciwa ũguo. Good morning my brother. Ningĩ ndĩmere tondũ barabara icio nĩ ithatũ. Hena barabara ĩngĩ yumĩte Kĩnamba ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Masto, ĩgathiĩ Matuĩku, nayo ya kilomita 10. Ona no ndonekio. Onayo no the same. Samples nĩ iroirwo cia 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 gũtest tĩri. Ĩyo andũ matienĩkĩrũcĩte. In the next 2 weeks contract ĩgũkorwo site. Already ona nĩ identify. Waiga nĩ bara ithatũ, ĩyo ya Njebi gũthiĩ Mũtanga, na ĩno ya Matuĩku. Ya Matuĩku. Na hena ya kuma Rumuruti gũthiĩ na Nyuki. Iyo tũrĩte ĩkĩirwo kambĩini. Tũrĩte yarĩirio mũno mũno. Party ĩrĩa ĩ Laikipia West, barabara ĩyo ĩna constituency several, ithatũ actually. Tondũ kuma Rumuruti gũthiĩ nginya Mũtara, andũ arĩa moĩ kũu nĩ mahoĩ, kũu nĩ Laikipia West. Na nĩ yekĩrirwo tendering last month. Koguo rĩu nĩ procurement ĩrekwo. Nayo tũkamĩambĩrĩria February. Wona arĩka process ya procurement kilomita 18 nginya Mũtara, ĩyo nayo nĩ tũrekĩra rami. Koguo icio nĩ bara ithatũ. Of course nĩ moĩ bara ya Oromorani kuma Thubiri gũthiĩ Oromorani. Right now nĩ ĩ hakuhĩ gũkinya Oromorani, no ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa yarũgamĩte ngĩingĩra. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ weka wega nĩ ngwĩraga, na weka ũru nĩ ngũkwĩra. Nĩguo. Njoroge kwaria Mamuheci nĩ arehete empowerment Laikipia West kũrĩ atumia na andũ a nduthi na groups na bursary nĩ yaheanire wega. Ũyũ nĩ Reverend Karĩmi Nyahururu. Thank you. Koguo ndĩrenda wone message iria ciothe thomaga nĩ iria njega na iria njũru na nĩ cia Akenya arĩa marakwarĩria. Asante sana. No ta mũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũboci andũ kũregister SHA na gũkũ gwitũ ndũngĩthondekwo ũtarĩ na SHA? Gũtirĩ mũndũ tũraboci kũregister SHA. Hau Reverend Karĩmi no nyende gũgũkorera. Ũcio nĩ ũngĩ. Congratulations, thengio mũno. Ũcio ũguo ũguo nĩ njuge SHA ndirabocwo mũndũ. Aca, gũtirĩ mũndũ ũrabocwo kũregister SHA. Ũngĩigua ndũkwenda kũregister, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũboci. Tũ bũrũri democratic na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũmĩra hinya gũkũboci ũndũ ũrĩa ũtarenda. No ũkũregister SHA nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa ũngĩteithĩka kuma gwĩ SHA rĩrĩa mũndũ waku kana we ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ tũraboci thĩinĩ wa SHA. Haya, kwĩna mix up nene mũno ya barabara cia Kera, imwe ci Laikipia, imwe igĩthoma ta cia Nyandarua County. Yes. Ci Laikipia no ci Nyandarua. Nĩ marĩtwa nĩ njũĩ ũcio ũrauga ũguo nĩ harĩa mũhaka-inĩ, handũ hetagwo Mahianyũ na Kĩandege. Twĩ mũhaka-inĩ witũ wa Laikipia West na Nyandarua. Na Nyandarua, Ndaragwa constituency to be specific. Na barabara angĩkorwo ta rĩu kwĩ barabara for example. For example, governor wa Mandera agĩthiĩ Mandera rĩ, ambaga kũhĩtũkĩra Nairobi, akahĩtũkĩra Thika, agathiĩra Garissa, agathiĩra Wajir, agakinya gwake. Onakorwo nĩ athiagĩra gũkũ barabara icio itirĩ gwake, ithondekagwo nĩ ene kaunti ici arahĩtũkĩra, wathiaga gũthondeka cia Mandera. Rĩu nĩ ithuĩ tũgĩthiĩ Mahianyũ rĩ, twambaga kũingĩra Ndaragwa. Twauma haha Manguũ rĩ, twambaga tũkaingĩra Mairũ inya, tugathiĩra kũu Kĩandege, kũu guothe mwena ũmwe nĩ Nyandarua na ũrĩa ũngĩ nĩ Laikipia. No ndũĩ barabara no nginya ĩgaĩrwo andũ amwe. Koguo barabara ĩyo nĩ ya Kera ya Nyandarua na nĩ advertisĩtwo gũthondekwo na andũ a Nyandarua nĩ megũcithondeka. No nĩ ithiĩte center imwe ĩ gwitũ. No the fact that irahĩtũkĩra kũu ti confusion ĩho, nĩ atĩ no nginya gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩrwo mũgũthondeka kanuthu kanyu na arĩa angĩ kanuthu kanyu ndĩngĩgoka wega. Barabara no nginya ĩkorwo ĩ kũrĩa kũra mithondeka. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Sheteta kana nĩ Sereta? Sereta. Gwĩ Sereta teno ya haha Gĩthogoro? Ĩĩ, Sereta ĩkuo kũrĩa mũhotetwo. Nderwo atĩrĩrĩ, Daniel kuma Sereta, thayũ ũrĩa wa cira nĩkĩ kayariganĩirwo, arauga thayũ wa cira nĩkĩ kawariganĩirwo itũra rĩrĩ barabara gũtirĩ thitima, bara ĩtũire o ũrĩa ciombirwo nĩ Ngai. Icio nĩ barabara cia county. Nĩ andũ aingĩ matitofautishaga barabara cia citũ na na ũcio ũrauga ũhoro wa Shereta, ndĩramũthondekeire barabara ya Kera ĩrĩa ĩ yakwa kuma harĩa Karaba, ĩrĩa ĩtinĩirie Karaba ĩgokĩra hau hao Shereta, ĩthiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Gatame. Right now nĩ yathiĩ kuo na nĩ njũĩ nĩyo atĩ nĩ tũramĩthondekire, ona ndĩninĩte nĩ kĩndĩ ĩna kĩndũ wiki 3 kuma twamĩthondeka. Tũramĩthondekire na mbeca cia Kera na tũracoka tũramĩtwara nginya harĩa Technical Training Institute itũ ĩrĩa ĩ Kabage ya Laikipia West. Ĩĩ. Ha, ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Nĩ ndona kĩndũ kĩngĩ, he barabara ĩretwo ya Rũbere na he thukuru ĩretwo wa Gĩthima Kisima. Ĩkoretwo thukuru wa Kisima, it's in very poor condition. Ndiũĩ ũguo nĩ kuga atĩa, tondũ thukuru ũcio wa Kisima rĩ, niĩ kuma ndathurwo njakĩte irathi 2, na no nyende principal wa Kisima angĩkorwo nĩ aratũthikĩrĩria a comment, tondũ me rũtha. Atĩ cioro nĩcio njũru. Cioro twarĩkanĩire, ndamoririe tondũ nĩ mbeca iria tũheagwo mũndũ wa Gĩthĩnji rĩ, niĩ ngoragwo na cukuru cia primary, ndĩ na cukuru 169 na ndĩ na cukuru 69 cia secondary, ciothe nĩ cukuru 236. Cukuru icio ciothe mbeca iria heagwo milioni ta 100 he mwaka mũgima, milioni 50 twambaga tũgatwara basari, na nĩkĩo igua ngĩrwo nĩ heanĩte basari wega. Milioni ici ingĩ ciatigara, milioni 50 rĩ, korwo no cukuru ũraka, no irathi ũraka cikirĩ, kĩrathi kĩmwe kĩna milioni gũkĩra, tondũ nĩ tũrekĩra nginya tairo. Rĩu nona no hotire gwaka cukuru 50, na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩa wekĩra mbeca ciothe he macukuru, cukuru 50 he cukuru 236, githĩ ndwona nini mũno? Niĩ kuma ndaingĩra njakĩte irathi 2 na aciari arĩa marathikĩrĩria Kisima, na ngamekĩrĩra tairo, na nĩ kũmabangĩra ndĩramabangĩra ũrĩa ngũmatwarĩra rokas na itĩ in the next financial year. Koguo nĩ njakĩte irathi cigana? Rĩrĩa ndarĩ mũjumbe 2013 2017 ndamakĩire irathi ingĩ 2. Koguo nĩ njakĩte irathi 4, na ndĩramerire kĩrathi matirĩ nĩ maheirwo JSS thutha ũtheri, matiakinyĩtie ciana iria ciagĩrĩire. Ũguo mena grade 9 kwambĩrĩria 2026 nĩ ndĩramamerie nĩ ngũmakĩra kĩrathi kĩu gĩa gatatũ nĩ ũndũ wa grade 8, na ndĩramera matigatuĩke mbũthandi makĩhingũra magakora kĩrathi kĩu gĩkĩrĩku. Koguo ngorwo ndĩmakĩire irathi 3, irathi 3 he cukuru 236, niĩ nĩ nguona nao aciari nĩ magĩrĩirwo nao kũng'ang'ana magerie kũrekebisha cioro. Haya, hĩndĩ nĩ ngũkũrĩtie ũhoro wa nĩ kũratuĩkire deputy president na karumwo. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, he mũndũ Kũratuĩkire andũ atongoria othe matikarumwo, including ũrĩa warĩ deputy president. Haya, Francis Godwin Akabu aroria atĩrĩrĩ, toria wacira atĩrĩrĩ, mheshimiwa aroya ũhoro atĩa president nĩ rĩga kũria apinzani akĩmera atĩ matirĩ na hakiri, atĩ president nĩ rĩga kuga atĩrĩrĩ, atĩ metagwo atĩa andũ amwe mũng'ethanĩro matirĩ na hakiri. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ũguo president wa tene Uhuru wa Kenyatta araugire ti Uhuru horera horera Gĩthĩnji nĩ nĩ president William Ruto ũraugire ũguo. Niĩ ndiguĩte, no angĩkorwo nĩ araugire ũguo nĩ unfortunate. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ hakiri, nĩguo itaigananĩtie hakiri, mũndũ wa kĩwango gĩake kĩrĩa Ngai amũrathimĩire nacio, na koguo president Uhuru araugire gũtikagĩe mũndũ ũkũruma ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo araugire president Uhuru, nĩ kũrakara arakarĩte nĩ kũigua andũ makĩrumana, na atongoria nĩ twagĩrĩirwo gũset example njega, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrumana. Akorwo nĩ araugire ũguo rĩ, is unfortunate, na gũtiagĩrĩirwo. Niĩ ndingiuga atĩ atongoria atĩ amũng'ethanĩro, tondũ nĩ amũng'ethanĩro matirĩ na hakiri, mena hakiri no ikĩranĩro nĩcio itaiganaine. Yes. Rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ, ngwĩciria tũrĩkĩrĩkĩria hau tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Wĩna hi parting shot, no wende kiugo gĩa gũtũtiga nakĩo? No nyende kũria, niĩ ona nĩ ngwenda kũrũmĩrĩria o ciugo icio cia president Uhuru, njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta atongoria rĩrĩa twathurwo nĩ gĩtĩo tũkoragwo tũhetwo nĩ andũ, ti kuga nĩ ithuĩ tũkoragwo na monopoly ya ũgĩ, nĩ gĩtĩo tũkoragwo tũhetwo nĩ andũ. Gĩtĩo kĩu tũgĩtũmĩre wega, tũtikarũgame harĩa kũrumana, tondũ wona twarumana ciana iria i cukuru na arĩa matwĩroreire, arĩa matũthurire, ĩyo nĩyo example ĩrĩa marona atĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩrumanwo. Ĩyo nĩ example njũru mũno. Andũ nĩ mekwenda ũguo president Uhuru Kenyatta araugire andũ matigane na maheane itĩo. Akorwo nĩ wona niĩ nĩ ndahĩtia, he handũ ndahĩtia, toguo mũheshimiwa Cherargei araugire ciugo unfortunate, niĩ ndamuona mbunge ũmũthĩ tondũ nĩkuo ndathiĩ, nĩ ngũmwĩra nĩ agĩrĩirwo kuga sorry kũrĩ andũ acio aretire ũguo, na akorwo Agakorwo akĩherera na andũ arĩa angĩ othe nao tũtige, tondũ twahota kũrehe bũrũri ũyũ mathĩna matagĩrĩire. Ta rĩu niĩ njiguaga andũ mambĩrĩria gũikanĩria ciugo icio ngamaka wa Gĩthĩnji, tondũ gwakwa nĩ kũndũ kwanakorwo na mathĩna na wakanyuĩrĩire nĩyo ĩkerita. Thengio muno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wacira wa Karani. Wacira wa Karani nĩ mheshimiwa wa gũthurwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, na athurĩtwo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West. Laikipia West nĩ ĩmwe ya icigo ithatũ cia mbunge iria ithondekete kaunti ya Laikipia. Tũkũrora maũndũ marĩa merĩ bũrũri-inĩ, na nĩndakena mũno nĩwe watwarana na niĩ ihinda rĩu. Tuma nawe ngĩkũrĩrie ciũria iria we ũrenda kũũria, na ngũrire ũrie kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria. Ona twarehe mũndũ wa mũng'ethanĩro kana twarehe mũndũ wa thirikari, ũgetĩkĩra kũmũria ciũria, tondũ we nĩwe ũraigua harĩa kĩratũ gĩaku kĩrakũhihinya. Reke ndige Kamau nĩgetha atindĩke hau hangĩ, na mekorwo no memerekia mũrĩhĩre marũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia ya mĩgũnda ya Masco Ventures Limited. Good morning.